Oro rĩngĩ nĩ thengio mũno tondũ wa Ngai gũtũhe kahinda kanya gaka kangĩ. Marĩtwa njĩtagwo Apostle Ndũra wa Rũingĩ wa The Synagogue. Synagogue tũkoragwo Coffee Plaza. Coffee Plaza ngoroba ya mbere piũ na gĩthũngũ tũmĩtaga mezzanine floor, ngoroba ya itonga. Thengio mũno oro rĩngĩ. Tũraria nawe na rĩu ningĩ nĩ twacokereria oro rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũrutani ũrĩa tũkoragwo tũkĩrutana. Ndakwĩrire ĩno ti channel ya kũheana testimony cia nĩ ndarĩpirwo, nĩ ndakomirwo naniĩ, nĩ ndakuirwo nĩ mũhunjia ngĩtwarwo na kũndũ na gũkũ ngĩthiĩ kuonio mĩgũnda, akĩhe njohi ngĩrĩo, tũtirĩ hau. Haha nĩ kũbundithania maũndũ marĩa matũ tũkonie maũndũ marĩa makoniĩ society, maũndũ marĩa makoniĩ kanitha, maũndũ marĩa makoniĩ mwanake, mwana wa mwanake, mwana wa mũirĩtu, mũthuri, mũtumia, mũciĩ, baba, mami, maũndũ macio the teaching programs. Thengiũ tondũ nĩ ũthiĩte na mbere na gũ subscribe, no tũrambata no tũthiĩte na rĩu tũkinyĩte 5K. Huu. Ndiũĩ kana nĩ kĩ, ndiũĩ kana ngũmũgũrĩra mĩthiguiti kana ndĩmũgũrĩre tropical kana nĩ lollipop. Nĩ njoketie ngatho nĩ kuona ona kũnjĩtĩkĩra. Na ningĩ gĩkeno kĩrĩa kĩngĩ ndĩnakĩo kĩnene mũno, andũ arĩa othe mararĩ ma silent listener nĩ manjĩtie kwĩyumĩria rĩu. Na nĩ marauga niĩ ndĩrarĩ silent listener. Onawe we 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 ũratwĩrorera ndagũkania niĩ ndirenda ma silent listener. Let's support this work. Reke tũrũgame. Ngai nĩ ũtheri. Na tondũ ti ũhoro mũru tũraria tũroria ũhoro wa Ngai rĩ, ko ũtangĩtĩkĩra wĩyumĩrie nĩgetha tũ support wĩra ũyũ ũrũgame na tũhote kũrũgama na kĩgongona gĩkĩ. Nĩ thengiũ mũno nĩ arĩa maratũ na crusade ya Kĩbĩra. Director witũ nĩ arakuonia mbica ĩyo, nĩ ũrona ũrĩa kũrarĩ Kĩbĩra? Ũguo nĩguo kũrarĩ Kĩbĩra, kũrarĩ kwega mũno. Ta cenjia hau nĩgetha mone ũrĩa kũraikarire, ũrĩa andũ marathimirwo na ũrĩa andũ marahonokire. It was fantastic. Tũrorete the next crusade tũgakorwo Gĩthũrai mweri 27 na mweri 28. That is mweri 27 na mweri 28 mũico wa mweri wa kana nĩguo tũgakorwo Gĩthũrai. Na he kĩndũ kĩngĩ tũrekire kanitha-inĩ mũthenya wa Sunday nĩ mũronire na nĩ ndĩrakena mũno tondũ andũ nĩndĩrona nĩ mararoreire mũno tũkĩbunja kĩgongona kĩa accidents ũitĩki wa thakame na nginyagia hau tũkinyĩte ndirĩ ndĩraigua accident ĩngĩ tondũ nĩ tũracikanirie na tũrambararia na director witũ ngwĩciria nĩ ũkũmonie ũguo ũramonia rĩu hau nĩmwona ũrĩa tũrekire gũkũ kĩgongona-inĩ kĩa The Synagogue na ũrĩa tũrabunjire kĩgongona kĩa accident. Ũguo nĩguo maũndũ mekĩkaga. Nĩ ũrona twĩna nyeni haha, twĩna ũkĩ, twĩna nyama, matumbĩ. Andũ maranjũragia atĩrĩrĩ, Apostle, maya nĩ mahoya ma mũthemba ũrĩkũ? Ndamwĩra maya gĩkĩ ti gĩkĩ nĩ kĩgongona tũreka, nĩ kĩgongona. Tũgĩthiĩ kĩgongona mũndũ athiaga na indo ciake cio. Nĩkĩo waiguaga athuri a tene maugaga mbũri thai thai, ng'ombe thai thai, mahiũ thai thai, nyũmba itũ thai thai, ciana citũ thai thai, atumia thai thai, athuri thai, ũguo. Tondũ mathiaga ũthiaga kĩgongona-inĩ na indo ciaku ciothe. Wakorwo nĩ kũhera, ũthiaga na kũhera na indo ciaku ciothe. Ta rĩu hau tũrekire, hau ũrona indo ici ciothe, tũtinahota kũrehe ngũkũ tũrarehire itumbĩ, tũtinahota kũrehe ng'ombe tũrarehire nyama cia ng'ombe. Nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Esther nĩgetha moe ũthamaki, merire nginya ngũkũ, ngui, nyau, nyoka, ciũra ciothe ciĩke fasting ya 3 days. Na ũcio nĩguo wĩtagwo ũfastaga na ũingĩraga kĩgongona na indo ciothe cia bũrũri. Tondũ rĩrĩa mũndũ akua, mũndũ ũcio ararĩ mũrĩmi, nĩ atiga gũcoka kũrĩma. Rĩrĩa mũndũ akua nĩ accident, mũndũ ũcio ararĩ mũrĩithia, nĩ atiga gũcoka kũrĩithia. Rĩu nĩwona maũndũ macio nĩkĩo tũrathiĩ full swing na indo citũ ciothe nĩgetha tũhote gũtungata Ngai na tũhote kwarĩria Ngai. Na nĩ mwĩhoko witũ kĩgongona kĩa accident nĩ kĩrathirire. Tũingĩre kũrĩa matuka-inĩ rĩu nĩgetha tũcoke tũke tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ. Tabarĩra ĩno tũreheirwo nĩ andũ metagwo Besma Peniel Sacco. Besma Peniel Sacco makoragwo thĩinĩ wa building ya Coffee Plaza second floor. Waingĩra second floor nĩ ũgũkora manager akoragwo kuo etagwo Rhoda na angĩ metagwo secretary na andũ arĩa angĩ makoragwo kũu na timu yake yothe ĩrĩa ĩrutaga wĩra kũu. Nĩ manjĩrĩte, nĩ makoretwo macoketie ngatho mũno nĩ ũndũ wa wĩyandĩkithia wa magegania, wĩyandĩkithia na njĩra ĩmwe nene mũno nginya ĩmagegetie na makamaka na makarigwo ĩ kaĩ andũ aya maranyoteire Besma atĩa. Thengiũ mũno na maragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũ-save. Na we wĩyandĩkithĩtie ũthiĩ na mbere na gũ-save. Na we ũtagũrĩte shares ũthiĩ na mbere na kũgũra shares. Shares nĩ 5,000 nginya 1,000,000, minimum nĩ 5,000, maximum nĩ 1,000,000. Kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 2,000. Na weyandĩkithia na ũcoke wanjie kũiga share kana wanjie gũ save, gwĩka savings. Savings nĩcio citũmaga mũndũ aheo loan, na aheagwo loan maita matatũ ma savings. Nayo shares ti mbeca cia kũheo loan nacio, nĩ mbeca cia kũiga shares, magathiĩ makonjorithia, monjorithia baida ĩrĩa ĩkuonekana ũkaheo dividends either mweri kana mũico wa mwaka. Na hena project, hena programs makoragwo nacio kana facilities iria makoretwo nacio, nĩ makoretwo na facility cia insurance. Nĩ megũkũkombera loan rwa insurance, kũigĩra ngari yaku insurance, kũigĩra mũgũnda waku insurance, kana ciana, kana maũndũ mothe, nawe ũgacoka kũrĩhaga o kahora o kahora. Na ndũngĩnengerwo icio macio mothe ũtarĩ member. School fees, andũ aya maracoka school fees, kwĩna school fees nĩ ĩraneanwo, nawe ũgacoka ũkarĩha o kahora o kahora. Biacara ciothe iria ciĩtagwo mama mboga, na biacara nginya cia waki wa manyũmba, nginya gwaka makoroba, nginya na gwaka rami, yani gwĩkĩra rami barabara, na gwĩka maũndũ manene mũno, kũgũranĩra ngari na hata gwakanĩra nyũmba, macio mothe rĩ, na arabu na sacco na ciĩtagwo atĩa, igumbato, groups cia atumia, groups cia arũme, cia cianake na cia airĩtu, cioka mũrĩ ngurubu, mũrĩ na package yanyu mũranengerwo. Ĩyo nĩ Besma Peniel Sacco. Karibu sana, nĩ second floor thĩinĩ wa Coffee Plaza, na waingĩra kũu nĩ ũkũgĩa na mweke waku wa gũtuĩka kũrathimwo. Thank you. Rĩu rĩ, ũmũthĩ nĩ ndacokereria oro rĩngĩ, na ndacokereria gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndĩ mũndũ wĩnyihĩtie mũno na gũkena mũno. I'm so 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 much humbled nĩ ũndũ waku, nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ ũsubscribĩte na ũrarĩ silent listener, nĩ ũratigire gũtuĩka silent listener na nĩ ũraumĩrire. Thengiũ tondũ wa kumĩra, na nĩ thengiũ nĩ thengiũ kũrĩ Ngai ona nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũshare ona gũsubscribe. Ngai witũ akũrathime. Ndĩ mũndũ ũnyihĩte mũno nĩ ũndũ wa mweke ũcio. Ũmũthĩ nĩ ndacoka na father, tondũ ndĩronire mũkĩnjĩtie mũkĩnjĩtie mũkiuga father ũcio, father ũcio, father ũcio, father ũcio, father ũcio, father ũcio. Rĩu father nĩ twacoka nake rĩngĩ. Father, tũraka kwarĩrĩria maũndũ maingĩ o ta harĩa twatigĩrĩire, nĩgetha tũthiĩ na mbere, tũthiĩ tũkĩaragia maũndũ maingĩ maingĩ. Kwĩhoka nĩ ũgũikara gucia njũng'wa yaku nĩgetha ũikare ũthikĩrĩrie ũrĩa tũrenda kuga. Father, Yes. karibu sana. Asante sana. Twĩraine kũrĩa. Twĩraine kĩbĩra. Nĩguo. Ndonire woka na makuo, gĩkuo kĩraihu. Ngũicio citumithagio kũ? Tondũ niĩ nĩ ndĩrenda gwĩkĩra gateo rĩmwe. Ũraigua ũguo, naiguo ndĩronire wĩ smart mũno Sunday ĩno ĩrĩga. Mbica ĩyo nĩ njega mũno. Nĩ njega mũno. Mbica ĩyo- Reke njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa nginya mathaga maya mahũthagĩrwo rĩ, mena origin. Na nĩ tuonete he hĩndĩ mathaga macio Twarĩ crusade. Ũngĩamonire mamenyaga ĩyo nĩ kanitha, no rĩu ngwĩciria andũ Mathaga macio andũ nĩ mathire Tanjĩrĩria rĩrĩ, mathaga macio marĩa mega, arĩa mendagia mathaga macio, nĩ ndĩrenda kwĩhumba. Nĩ ngũgũtwara, nĩ ngũgũtwara. Ndwara hau, nĩ ngwenda. Rĩu rĩ, crusade, niĩ ndakuona kũu rĩ, ndarigirwo atĩrĩrĩ, rĩu tũgũtũhũrithia mbara ya Catholic. Mbara ciathirire cia ndini cia makanitha. Tondũ Catholic matagĩkaga crusade. No nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, matiendaga kũigua nginya rĩtwa rĩu. Nĩkĩ? Tondũ rĩtwa crusade rĩ magigi. Nĩkĩ? Tondũ nĩ mecokeraga. Tarĩu he pope mokĩte, especially Pope Benedict, nĩ akinyire handũ nginya akiuga nĩahera, apologize nĩ all the evils kanitha ĩkĩte, na part of those evils ciarĩ nginya crusade, tondũ ciarĩ Tondũ crusade nĩ kĩ according to Catholic? Nĩ jeshi yathondeketwo ya gũthiĩ ĩkĩhũraga andũ arĩa othe mararegana na ũkristiano, makauga atĩ nĩ mekũrũmĩrĩra Muhammad. Yes, that's the origin. Rĩu rĩtwa crusade nĩ mbara? Nĩ mbara. Crusade ti kĩhunjio? Atarĩ ho Shakahola ndĩambĩrĩrie mũthĩ. Atĩ Shakahola ndĩambĩrĩrio ũmũthĩ? Ndĩambĩrĩria, yambĩrĩrie kwarĩ mĩaka ĩyo ya 7th century ũguo. Tondũ ndĩrarĩ rĩrĩ, ndĩrarĩ kũndũ gũgwĩtwo Malaga, Spain, harĩa Roman Empire yambĩrĩirie. Na ndĩrambata nginya hau, director nĩekuonania, ndĩrambata nginya kĩrĩma-inĩ kĩu. Rĩu nĩho ndĩrakũria matharaita marĩa matũmagĩra kũu nĩ mĩcinga na kĩ makĩrũa wĩtĩkio nĩ kwanyitĩtwo nĩ ithĩramu. Mathĩnjire ithĩramu. Ndacoka ndaikũrũka harĩa ngurumo-inĩ ya kĩrĩma-inĩ kĩu rĩ, nĩho mathikĩte ithĩramu. Rĩu Shakahola rĩu biũ ĩno, ici nĩ mbĩrĩra. Tiguo. Shakahola real. Yes, ũguo reke tuge nĩ tumĩte kũraihu. Na ũndũ ũcio ũrawonire kuma kũndũ kũingĩ, ta rĩu last year rĩ, no nĩ andũ makiumĩra nginya kũrĩa Canada. He andũ maugĩte they are fighting for their right, tondũ he ciana nyingĩ cioragĩtwo. Na reke tuge nĩ ũragweta rĩtwa crusade, na tũrarĩ crusade nĩkuo twarĩ kũrĩa Kĩbĩra, na ndaigua ũkiuga ona twĩna ĩngĩ Tũrathiĩ Gĩthũrai. yũkĩte. No tũtiragĩthiĩ cia kahora. Nĩ crusade ya thayũ, ya gũtambia no twathiĩ ũhoro. mbara na ngoma. Ah, Gũthiĩ crusade nĩ gũtunya mũndũ, kũmũtunyũkia kuma moko-inĩ ma ngoma. Okay, hau rĩ. Hau nĩho ndĩrenda. Twathiĩ crusade nĩ mũndũ kũhonoka. Ta rĩu ndona kũrahonokire makĩria mahonokire andũ 900. Wow, that's great. Rĩu andũ acio ndĩa tũramarutire moko-inĩ makwa ngoma rĩ, nĩ mbara nene mũno, tondũ ona nĩ twagirĩtio kũhunjia. Nĩ ma. Maitĩte nyanake kuma kauga tũtikũhunjia. MCA waku agoka kauga tũtikũhunjia. Maũndũ marĩ magigi. Nĩguo. Rĩu ũcio nĩ Ndona harĩa magigi macio. hanyitana, ndona harĩa hanyitana. Koguo andũ mamenyage crusade nĩ mbara. Nĩ brutality, but now brutality ũmĩroretie na mwena ũrĩa ũmĩroretie kwa ngoma. Great. Na rĩu rĩ, mbere, nĩ ndĩrona haha wĩna Atĩ nĩkĩ gĩkĩ? Nĩ ũkũnjũragia nĩkĩ gĩkĩ? Nĩguo ndĩraigua. Yani ko tondũ wamenya niĩ rĩ, ndĩ mũturi. Rĩ marĩtwa ma Gĩkũyũ rĩ, metanagio na mũndũ Na mũndũ. Na ũrĩa ekaga. Nĩ kwarĩtwa mũturi, nĩ kwarĩtwa mũrugi, Mũrugi. nĩ kwarĩtwa njoki, Mũkami. nĩ kwarĩtwa mũkami, nĩ kwarĩtwa mũgo, nĩ kwarĩtwa mũragũri. Marĩtwa macio mothe rĩ, Nĩ kũringana na Rĩu niĩ rĩ, ndĩ mũturi. Na nĩ ũturaga? Nĩ gũtura nduraga indo. Na gũtirĩ kĩndũ itangĩturwo, nawe no ngũture. Ĩĩ, we mwenyewe no ngũture. Na rĩu gĩkĩ ũngĩrora ũguo ũrona tarĩ kĩ? Tarĩ mondo. Tarĩ mondo, No ta ĩno mondo. ĩno nĩ metha. Oh, Nĩ njũng'wa. Ah, Nĩ njũng'wa ya mũthuri na nĩ metha. Rĩu njũng'wa ĩno rĩ, ũkũhingũra ũguo. Kangũnyitĩrĩra. Ikenyitĩra tu, nyitĩra. Rĩu ngwena wana wahingũra ũguo, nona ũguo, ũkamĩcokania ũguo, nĩ yatuĩka metha. Aya. Wona, wanogio rĩ, rĩu haha nĩguo tũthiĩ tũgĩthiĩ kũrĩa nyama na gũkũ ũguo matũra-inĩ. Rĩu ũkuaga gacũng'wa gaku gaikia ngari-inĩ. Rĩu warĩkia gũikia ngari-inĩ rĩ, wathiĩ wakinya harĩa athuri rĩ, ũgeka atĩa? Ũkamĩhingũrania, ũkamĩcokania ũguo, ũkamĩiga ũguo. Aya, tũhe kanyamũ. Reke nguonie. Ta mũndũ nĩ ta tũhe maĩ haha wone. Tũthiĩ rĩu maĩ haha, tũikare haha. Ĩĩ, nĩ kega rĩu. Gaka no ũikarĩre ona wĩ mũritũ atĩa. Nĩ gĩtĩ Nĩkonekana. na nĩ kametha. Nĩ gacituru. Sawa sawa, reke tũkĩone. Nĩ tũkĩhota gũteretanga. Rĩu ndereti no ĩhote. Tagĩtuĩka athuri rĩu haha nĩ tũgũtereta hena rwĩga rwa nyama. No rũrehwo haha, tũgathiĩ o mbere tũgĩtemaga o kahora o kahora, o tũkĩgĩaga na ndereti o kahora o kahora. Rĩu ĩno rĩ, ĩno nĩ nyanja. Nyanja nĩ twekĩraga njohi ya mũratina. No rĩu gũkũ tũtigũgĩkĩra mũratina, tũgwĩkĩra tũmaĩ, tũgathiĩ tũkanyuaga o kahora. Rĩu nĩ nyanja ya ngirathi. Nĩ ya Nĩ njega ngirathi, mũno. Nĩ njega mũno. Very classic. Na rũrũ nĩ rũhĩa. Nĩguo. Waigua atĩa? Auma mũnyotu. Nyuma mũnyotu. Rĩu rĩ, nĩ twĩrĩga gũkorwo na ndereti nawe, na nĩ ĩkenetie andũ mũno. Ona ndaroraga kĩrĩa Na makauga comments. Makauga father, father nĩ oke, tondũ he details wamaheire na nĩ njega mũno. Na nĩ ngwenda twambĩrĩrie tũthiĩ hau. No mũno mũno ndĩrenda tũkinyĩre rĩrĩ, difference ya religion na kingdom. Religion, Religion noyo kingdom. Religion na kingdom. Religion rĩ, the kingdom of God. Nĩ kũrĩ religion of God. Nĩwanyita? Yes. Tumbe tumenye kana nĩ kũrĩ religion ya Ngai na kana nĩ kingdom. Ngai nĩ wa kingdom kana nĩ wa religion? Thank you. Na Jesu rĩ, okire kũhunjia kingdom kana okire kũhunjia religion? Okay, thank you. Na ngwĩciria nĩgetha tũhote kwambĩrĩria hau rĩ, twĩragwo come from the known to the unknown. Come from the known to the unknown. Yes. Twambe na kĩrĩa tũĩ. O mũndũ wothe, nĩ njũĩ andũ aingĩ arĩa maratwĩrorera na matũthikagĩrĩria rĩ, nĩ mahoyaga ihoya rĩa Baba witũ ũrĩ igũrũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Riugaga "Thy kingdom come." Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke. Rĩu tũngĩambĩrĩria hau rĩ, nĩ hekũhota gũtũteithia kũmenya kingdom ĩno na religion cirokĩra Ciũkanagĩra ha? Cirokĩra ha? Na tũgĩthoma theology rĩ, nĩ mathomo, father agĩthomaga mathomo mĩaka mĩingĩ. Mĩaka mĩingĩ mũno. He kĩndũ twathomithagio gĩtagwo messianic secrecy. Secrecy. Messianic secrecy. Hau niho ũhoro ũcio wothe ũrĩ. Tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa Kristo athiaga kũndũ guothe akĩhunjagia, akĩraga andũ ũthamaki wa Ngai wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ ũkĩte, nĩwona i? No ti andũ aingĩ mamũmenyaga. Ona gũtuĩkaga andũ arĩa mamenyete Kristo nũ rĩ, mahinda macio rĩ, nĩ andũ arĩa marĩ possessed. Mũndũ athiĩ akoria, we Jesu mwana wa Daudi, ũrenda atĩa na ithuĩ? Tondũ mũndũ Andũ arĩa marĩ possessed nĩo mamũmenyaga. Nĩo mamenya, no andũ aya angĩ Matiamũmenyaga. Ngwĩciria anga nĩkĩo na kanitha hau ndiũĩ nĩ hathiaga atĩa, no aya angĩ nĩ mahithĩtwo. Ona Hana ona secrecy. Disciples yake rĩ, matakĩhotaga kũmenya power cia Jesu. No rĩrĩa tondũ rĩrĩa Tondũ warĩ ũndũ mũhithe. Tondũ ĩno meri rĩrĩa yanjia kũithiaga ũguo rĩ, nginya makĩmwĩta makĩmũria, kũrenda tũkuĩre gũkũ? No agĩthiĩ gũkinya gũcuka meri-inĩ, mũndũ ũrĩa warĩ possessed nĩ demon nĩ amũ identified. Ona hĩndĩ ĩrĩa ona hĩndĩ ĩrĩa marĩ meri-inĩ, atua kumĩrĩra rĩ, mecirĩtie nĩ ghost. No Peter weciri aya nga ndamũmenya. Anga ndamũmenya. Akĩrwo ũka. Ũka. No nakuhĩrĩria ai anga tiwe. Akĩona nĩ hinya rĩrĩa onire tũwe, akĩnja gũtoborokerera. Tiguo. Koguo it's a secret. It's a secrecy. No rĩu rĩ, Ũguo Jesu nĩ kĩndũ secrecy. Kuma kĩambĩrĩria. Na ngwĩciria nake Mũroma rĩ, nĩkĩo he handũ twagwetire ũhoro wa the Nicaean Council ya 325. Nicaean Council ya 325, yeah. Nĩ yokire ĩkĩ distort maũndũ maingĩ ma Kristo. Kristo ona agĩũka okire ta Emmanuel, that God is with us. God is with us. Koguo Ũguo Ngai. Ndokĩte ndokĩte arĩ religion. Yes, okĩte kũrehe ũngai. Okĩte arĩ Ngai. Arĩ Ngai, oke akorwo hamwe na ithuĩ. Arehe ũngai gatagatĩ-inĩ Ndakuona gaitũ. ngona Ngai. Ũguo, na Ngai nĩ kĩ? Ngai nĩ ũthamaki. Exactly, nĩ ũthamaki. Okĩte kũrehe ũthamaki Okĩte gũkũ. Kũrehe ũthamaki. No rĩu nake ũyũ Mũroma wetagwo Constantine rĩ, nake nĩgetha ahote gũthamaka rĩ, athondeke religion rĩ, Akĩũraga ũthamaki ũrĩa. Akĩũingata, agĩakĩra Jesu gathũnũ harĩa, akĩmwĩra, we tathiĩ, tacoka kũrĩa gũikarage ũrĩo wa Ngai ithe. Oh. Nĩkĩo kanitha ici major tugaga- Ndacokera rĩngĩ, agĩakĩra Ngai Jesu gathũnũ aikarage kũ igũrũ. Kũrĩa igũrũ. Guoko-inĩ kwa ũrĩo. Guoko kwa ũrĩo. Rĩu nĩgetha gũkũ rĩ, Nake gũkũ thĩ rĩ, athamake. Ataware. Ataware. Nĩgetha mũndũ wothe ũngĩenda gũkinyĩra gathũnũ karĩa rĩ, you have to pass through. Na nĩkĩo ngarora council ciothe, nginya document iria ciothe cirehetwo nĩ kanitha nginya until Vatican II, ĩno Vatican ĩraigĩte there was no salvation outside the Catholic Church. There was no salvation outside the Catholic Church. No Jesu rĩ, atakĩhunjirie salvation? Jesu ndahunjirie deliverance. Jesu ndahunjirie salvation. Jesu ndahunjirie ũhoro wa thakame. Jesu nĩ gwĩka ekaga. Akorwo nĩ salvation, nĩ kũmĩka. Kũmĩka, Amĩkaga, ti kũmĩhunjia amĩhunjagia. Deliverance nĩ kũmĩka amĩkaga, ti nĩ kũmĩhunjia kũmĩhunjia. Amĩhunjagia. Ũguo arĩ thĩinĩ wake rĩ, arĩ kĩ? Mũthamaki. Nĩ ũthamaki. Ũguo ũthamaki rĩ, wakinya kũndũ rĩ, wona gũkũ gũtirĩ maĩ, nĩ gwĩkĩra wĩkĩraga maĩ. Wona gũkũ gũtirĩ thitima, nĩ gwĩkĩra wĩkĩraga thitima. So Jesu arĩ within the means cia ũthamaki. Cia ũthamaki ũcio. Ndini yokĩra kũ? Ndini nĩho hau ndĩrakwĩra, ndini yoka hĩndĩ ĩrĩa rĩu kwagĩa na andũ marenda gũtuĩka nĩ mekũ rule the whole world, na makauga atĩ nĩgetha tũhote ku overpower na gũthiĩ kũndũ guothe, kũ dominate, twakora okorwo nĩ ta ahĩndĩ, Mũkamaikarĩra. Twakora kĩrĩa ũrĩa mekaga, tũkamera ĩhĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna kĩ. Twĩna kĩndũ Twathiĩ gĩkĩ. kũrĩa gwĩ China, twathiĩ kwĩ andũ othe, tuoka Africa, nĩ kũ dominate. Yani, in a nutshell, nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndini nĩ kũ brainwash. Yes, nĩ kũ dominate nĩgetha ĩmwĩre maũndũ macio mwĩkaga rĩ, Ngai ũcio mwĩ nake rĩ, ti mwega, ithuĩ nĩ twamũrehera kĩ. Nĩ ithuĩ tuoka na Ngai ũrĩa wa ma. Nĩ ithuĩ tuoka na Ngai ũrĩa wa ma. Ũguo nĩkĩo ithuĩ Afrika moka, Dr. Kraft rĩ, mokire magĩtwehereria Ngai witũ, makĩmwĩta ngoma, Ngai wao makĩmwĩta Ngai, na makĩambararia Ngai wao. Niona marũa marĩa njĩrĩgĩte kwandĩkĩra Pope rĩ, tondũ ndiĩ kana waiguire, after ũhiki wakwa nĩ ndandĩkĩire marũa kũrĩa Vatican, na one of the kĩrĩa sector nĩ kũmwĩra rĩu nĩ tũrũmĩrĩire the Roman rites, maũndũ maitũ okorwo nĩ indo ciothe thĩinĩ wa mathiko, thĩinĩ wa sacramenti cio batiĩ tũhũthagĩra right yake Ya ya Roma. Mũroma. Igatĩrĩrĩ, Right ya Mũroma rĩ, is it the culture ya Italy kana nĩ culture yathondekirwo? Eh, No tuge nĩ gũthondekwo. Okay, nĩ kũ-mix. Ũrĩa mekire rĩ, Tondũ ũngĩũka Gĩkũyũ-inĩ rĩ, kwĩna mũtugo wa Mũgĩkũyũ na mũngĩũka either tũ mix mũtugo wa Mũgĩkũyũ kana tũ mix, tũneherie mũtugo wa Mũgĩkũyũ tũrehe mũtugo mwerũ, kana tũrũmĩrĩre mũtugo wa Mũgĩkũyũ 100%. Rĩu macio nĩ matatũ: kũ mix, kũmĩra mwena ũyũ 100% kana mwena ũyũ 100%. Rĩu Mũroma rĩ, Ũrĩa hathire nĩ atĩrĩrĩ, nona rĩu ũyũ emperor nĩ embrace Christianity na amera kuma mũthĩ you will not be persecuted, tondũ they have been persecuted for over 300 years. Rĩu nĩ amera ũkai tũnyitane, na rĩu nona nĩgetha mahote gũtwarana na culture ĩrĩa rĩu arũmagĩrĩra rĩ, nĩ tarĩ kũ mix, kũ intermingle oko magongona marĩa Maroma mekaga ma pagans yao rĩ, na nĩkĩo nginya ũhoro wa Christmas wokire. Oh, Na- magongona ma pagans. Ma pagans na nĩ no kũrũmĩrĩra doctrine ya Roma. Makĩnyitithania na ũkristiano. Rĩu nĩkĩo Yaani, thaa ici makĩoya kĩrĩra kĩa Jesu na kĩrĩra kĩa pagan, magĩkĩrehe hamwe. Magĩkĩrehe hamwe. Nĩkĩo rĩu twagĩa na Sunday Nĩkĩo na twagĩa na Monday Sunday, na Tuesday na mĩeri. Nĩkĩo twerwo atĩrĩrĩ, atĩ Jesu nĩ aciarwo mweri 25. 25. No tiguo aciarirwo, no mũthenya ũcio rĩ, nĩguo makũngũagĩra the sun god wa the Roman. Mũthenya 25 wa Dithemba, nĩ It was gũkũngũĩra ngai ya riũa. Ngai ya riũa ya Roma. Ya Tamuzi. Na nĩ Tamuzi na ũcio ũngĩ Simuruzi anga Tamuzi. Na tondũ Tamuzi rĩ, Tamuzi nĩ mwana wakomire na nyina. Nimrod. Nimrod. He baba ũheaga rũgano rũu. Nĩ Nimrod. Nimrod nĩwe wakomire na nyina. Nimrod ambĩte gũkoma na mwarĩ wa nyina, akĩmũhira ihu, akĩmũraga, agĩcoka agĩkoma na nyina. Wanyita? Rĩu rĩ, tondũ nĩ kwagire na kĩũria gĩa kũria atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩ waũ? Tondũ nyina wa ithe wa Nimrod nĩ akuĩte. Rĩu kĩũria gĩa kũria mwana ũyũ nĩ waũ, nĩho makirĩtire agenda na nĩho ngai ĩno ya riũa ĩgĩagĩra hinya. Kana gaka gaciarirwo getirwo Tamuzi. Wanyita? Rĩu rĩ, ena ihu rĩ, nĩho makirĩtire story atĩrĩrĩ, atĩ ihu rĩrĩ rĩ riumĩtio kũu kũraya kũrĩa riũa-inĩ. Rĩu riũa nĩrĩo rĩahiranire ihu tũrĩa taugaga Hau Gĩkũyũ-inĩ. Hau ndiathomithĩtio. Riũa nĩrĩo rĩahiranire ihu, no mwana nĩ waũ? Nĩ wa Nimrod. Wa Nimrod. Mũriũ wa mũtumia ũyũ. Na mũtumia ũyũ nĩwe wathanaga. Andũ nĩ haritũ. Nĩ haritũ. Nĩ haritũ. Rĩu kumania na hau rĩ, ngai ya riũa ĩkĩgĩa hinya, tondũ nĩ kĩrĩra kĩa ũtharia, na nĩ ũtharia na mũrũguo. Wanyita? Rĩu kĩu nĩkĩo Sunday nĩyo tũworshipaga. Tũkaga mũthenya ũcio gũkũngũĩra ũtharia wa mũndũ na nyina. Rĩu wakiuga ũguo, apostle, na nĩguo twagĩkorirwo ũrenda rĩu ũrenda tũkage. Aca, rĩu rĩ, rĩu haha nĩ ithuĩ rĩu tũcenjie. Tũngĩhota kũ recognize, tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ, nikĩo ndakũria kĩũria kĩ simple, difference ya ũthamaki wa Ngai na ndini. Na ndini. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, ndini nĩ ya Ngai kana nĩ ya ngoma kana nĩ ya mũndũ? Tondũ either kĩndũ nĩ kĩa Ngai, kĩa mũndũ kana kĩa ngoma. Niĩ no njuge hau, no njokie point blank. Niĩ tondũ nĩ Ngai nĩ Kũringana na foundation ya ũkathoriki ũkĩte nayo. Nĩ andeithĩtie na ngathiĩ through mathomo macio, ngarĩkia, ngathiĩ nginya rĩu kũgĩa na experience, ngathiĩ nginya kwĩ athũngũ acio na ngahota kũ relate different religions, to tondũ nĩ twĩ seminar twathoma nginya Islamology, ũgathoma ũhoro wa Buddhism, Hinduism, icio ciothe. Na nĩma o ũguo wagweta rĩ, niĩ no njuge religion nĩ a tool of a human being, nĩ kĩndũ mũndũ athondekaga. Nĩ kĩndũ gĩathondekirwo. Gĩathondekirwo nĩ mũndũ. Nĩ ya Constantine, nĩgetha makĩoya Jesu makĩmũtwara na kũrĩa igũrũ. Nĩguo. Makĩoheria ũthamaki wa Jesu. Makĩweheria. Makĩũgarũra, makĩũhe rĩtwa, makĩũthondeka ũgĩtuĩka religion. Gũgĩtuĩka religion. Magĩtwehereria "Hallowed be thy name, thy kingdom come." Na rĩrĩ, ta rĩu he mũndũ nguonaga andĩkĩte Facebook ũmũthĩ rũcinĩ, augĩte tondũ nĩma ona tũkĩhoya na ndiũĩ. Aria tu, biacara rũkũ. We ndetigĩraga kũhũthĩra kiugo. Biacara rũkũ. Mũndũ ũmwe ndagecirie nĩ arakĩhũrwo. Akauga atĩrĩ, nĩma tũkĩhoya rĩ, na nĩ ngenaga mũno na hĩndĩ ũrathomithia andũ ũhoro wa prayers, when you are praying to Jesus, you address him. Rĩu ningĩ waspia no ũra address, ũgacoka ũkambia kuga "in the name". Rĩu no Tũhoyaga tũkauga atĩrĩrĩ, Jesu mũrũ wa Ngai mwathani witũ, nĩ ndakũhoya Ngai witũ. Unaona? So nĩ twatuĩkire so Jesu mũrũ wa Ngai, twanyita Jesu mũrũ wa Ngai. wa Wa Ngai, Ngai. nĩ ndakũhoya Ngai witũ, nĩ ndagũthaitha Ngai ũngĩrora tũririkana mũrũ wa Ngai. Tiguo. Ũngĩrora Rĩu tũririkana mũndũ Jesu. mũndũ ũyũ akwandĩkĩte atĩrĩrĩ, ĩ tondũ ona Jesu we mwenyewe rĩ, nona etwa Jesus we mwenyewe ona agĩtũra rĩ, ndetagwo ũguo. Etagwo atĩa? Etagwo Yeshua. Yeshua. Yeshua etagwo nona rĩu koguo ona ũkona most of the alphabets tũhũthĩraga thĩinĩ wa Bible na marĩtwa rĩ, Nĩ matiarĩ J. originally. Wathiĩ Hebrew gũtirĩ J. Gũtirĩ. Wathiĩ Greek gũtirĩ J. Rĩu tokorwo rĩtwa Wathiĩ rĩ- Roman Empire gũtirĩ J. Koguo tokorwo na rĩtwa rĩrĩa tũhũthĩraga rĩ, tokorwo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria mũno twahũthĩra rĩtwa rĩao. Tondũ wathiĩ Hebrew gũtirĩ na J. Gũtirĩ. Wathiĩ Greek gũtirĩ na J. Wathiĩ Roman Empire gũtirĩ na J. Ĩrokire na gĩthũngũ. Woka Africa gũtirĩ J. 16th century, gũtirĩ. Gũtirĩ J. Ũguo 16th century rĩ, nĩguo Nĩguo J yoka. yoka. Rĩu yokire na mũthũngũ. Na English. Na English. Yeah, the European Rĩu English. he mũndũ ũngĩ nake araugaga atĩrĩ, nĩkĩo onire atĩ Jesu athikirwo gatagatĩ-inĩ ka andũ erĩ. Okay. One to the east One and one to the west. West. Rĩu ĩno, na othe marĩ aici. Wa east na wa west nĩ mĩici. Rĩu arauga atĩrĩrĩ, European nĩo west. Okay. Nĩ mĩitũ, nĩ mĩici, nĩo makire kũrehe kũ corrupt kiugo kĩa Ngai, and the one to the east nĩ acio aithĩramu na king. Nao no mokire gũ corrupt na ũrĩa ma corruptire. But harĩ mũndũ wokire wĩtagwo Ũrĩa ũrĩa wokire kũmũhonokia. Joseph wa Arimathea. Nĩ Ũrĩkũ? si Ũrĩa wekire atĩa? Ũrĩa wokire kũhonokia Jesu, ũrĩa wakuire Jesu. Okay, he rĩrĩ, mbere he andũ erĩ. He ũrĩa wokire kuoya kũhoya mwĩrĩ wake, etagwo Joseph wa Arimathea. Ti Arimathea, Na he ũrĩa wokire kũmũteithia kũmũkua mũtharaba. Etagwo atĩa? Simoni wa Kirene. Simoni wa Kirene. Simon of Cyrene. Cyrene. Simoni wa Kirene rĩ, nĩ mũndũ, nĩ Mũafrika kana nĩ mũndũ? Ũcio nĩ Mũafrika. Nĩ Mũafrika waku? Wa Sudan. Nĩ Sudan. Sudan na Niger. Okay. Hau ũguo. Ndeciragia nĩ na harĩa Morocco, Tunisia ũguo kana. Nĩ Niger. Nĩ Niger. Haha Sudan. Gũka nginya rĩu Kenya ũguo. Aumĩte kũndũ gũkũ. Ndaumĩte kũndũ kũraihu. Ũcio nĩwe wokire akĩona ĩno nĩ ndungata ya Ngai. Nanyita na akĩmũteithia, akiuga mũtharaba ũyũ reke ndĩũkue. Mũndũ ũyũ, tondũ nake Jesu arĩ mũndũ mũirũ. Kĩrĩa nĩũronire Russia, maũndũ maya ndũrĩte njĩrĩte andũ na makanjĩra maranjĩtaga mũgũrũki, no rĩu ngwĩciria Nĩ marathiĩ maronire macenjetie. ti ndawa ndanyuĩte. Rĩu nayo Russia rĩ, nĩ ĩrarutire ndeto. Ndeto ĩ kũndũ guothe. Ĩingĩrĩire ndeto ĩrauga Jesu arĩ mũndũ mũirũ. Na Bibilia rĩ, ĩno rĩ nĩ ya maheni, arauga Bibilia ĩrĩa yarĩ ya ma nĩ ĩno, na nĩ maracoka nĩ mararutire Bibilia ya Ethiopia. Now that was the original one. The original. No rĩu ũguo ndakwĩra, andũ aya marathondeka their own kingdom yao rĩ, na tondũ noho tũrĩ rĩ, tũtigagĩthiĩ mũno, tũraria ũhoro wa religion kana kingdom ya mũndũ. Kingdom ya mũndũ. Nĩgetha ĩhote gũtamba na gwĩka atĩ no mũhaka ĩngĩahotire kuoya maũndũ macio ma Ngai, ĩhote kũma synchronize, kũma script, Nĩgetha nĩgetha ĩmahũthĩre. ĩmafit. Ĩmahũthĩre ĩmatue kĩndũ kĩngĩ ũtarĩ ũrĩa Ngai endete. Rĩu tũke ũthamaki wa Ngai ũgĩthengio. Ũkĩrehe ũthamaki wa mũndũ. Na nĩkĩo ngenaga mũno ĩ, especially andũ acio inyuĩ njigue rĩu hau ndĩmwĩre inyuĩ ahonoki mũno ĩ. Rĩmwe nĩ ũkuona nginya pastor akĩhunjia harĩa akauga, "No, I don't like this version, put for me King James version." King James version nĩkĩ gĩtũmaga don't like this version? Ĩ tondũ o mũndũ nĩ arĩ kĩrĩa lens ĩrĩa arenda kuona nayo. Nayo. Rĩu angĩkorwo mũhunjia ũyũ nĩendaga kũgĩa na ũthamaki na kuona kĩrĩa, no mũhaka ahũthĩre a version ya king, tondũ king nĩwe waugire. Tondũ ũthamaki nĩ wa king. Yes, nĩ wa Tondũ king. King rĩ, king nĩ Ngai. Yes, exactly. Na king arĩ Ngai rĩ, wakĩikũrũka hau kĩanda ũgakora atĩrĩrĩ, where there is a king, nĩ harĩ na ũthamaki. Where That's there is a mũthamaki, nĩ harĩ na ũthamaki. Ũguo from God we have the kingdom. So this is the kingdom. Ũngĩthoma ibuku rĩa Genesis 26, chapter 1, 26, 26. 27 na 28, ĩrarĩrĩria ũhoro wa Ngai kũmba mũndũ na gũcoka kũmũhe dominion. Dominion nĩguo gwathana, kũgĩa na authority na kũgĩa na power. Rĩu mũndũ nĩ aheo dominion nerwo a subdue the earth. The earth, yeah. Nerwo atĩrĩ, kĩndũ gĩ gũkũ thĩ gĩothe nĩ gĩaku. Ũguo na agĩcoka akiuga, "And God blessed them," atĩ mũndũ ũyũ nĩ amũrathimĩra indo ici. Ngai augĩte atĩrĩ 26, nĩ tũmbe mũndũ ũhiana ta ithuĩ. Marĩ nau. Mbere Na ndiĩ kana nĩ kũra ndĩrora mũno thĩinĩ wa wĩtĩkia ĩ. Tondũ rĩmwe nĩ hakinyaga handũ, especially ũndũ ũkoniĩ noigua wagweta ũhoro wa Genesis. Ndathoma kĩrĩa twathomithirio cukuru rĩ, tũkerwo mbere, what's the source of Genesis? Mbere he andũ maugaga atĩ mabuku maya ma mbere matano metagwo Torah, Genesis, Exodus, Leviticus nginya Deuteronomy rĩ, Deuteronomy, they are the books of Moses. No rĩu nona obviously, critics makauga gũtirĩ hĩndĩ Moses angĩandĩkire kĩ Genesis. Mabuku macio. Mabuku macio, tondũ ona angĩkorwo atũire rũgendo-inĩ rĩ, akuĩra harĩa Sinai, mabuku andĩkire cigana? Gũtirĩ ibuku andĩkire. Gũtirĩ ibuku ekire atĩa? Andĩkire. No they are ascribed to him. Rĩu nĩguo andũ makeuria atĩrĩrĩ, Nĩ kĩrĩra kĩmũkoniĩ. Ĩĩ, nĩ kĩhoro kĩmũkoniĩ na kĩandĩkirwo nũ? Rĩu ũkona andũ a Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa marĩ kũrĩa Babyloni rĩ, makĩheana rũgano rwao kũrĩa meragwo maine nyĩmbo makauga, "By the rivers of Babylon," tũtingĩina nyĩmbo. Rivers. Yes, tũtingĩina kĩ nyĩmbo cia Ngai witũ bũrũri-inĩ wake. Bũrũri-inĩ wene. Wa rĩu me kũu hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte nĩguo maheanaga rũgano kũrĩa twaumire, to ta ũrĩa mũgĩkũyũ Ũrĩa tũheanaga ũhoro wa kwa makĩri. Na Gĩkũyũ na Mũmbi, kũrĩa Kĩrĩnyaga na kĩ. Rĩu nĩguo mambirie kũheana ng'ano icio na makĩambia kwandĩkwo, koguo they were their stories. Koguo niĩ hakwa ndihotaga kuga realistically anything from Genesis atĩ nĩ factual. Tondũ nĩ hahĩngaga andũ ĩ. Ĩĩ, nĩ tiguo. Ona ndirenda tũre mũno ĩ. Nĩ hahĩngaga andũ, tondũ haha Genesis 26 ĩrauga atĩrĩrĩ, akĩũmba mũndũ na mũtumia, mũndũrũme na mũtumia, man and female were created. Were created. Wathiĩ chapter 1 mbere rĩ, chapter 1 ĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ambĩte kũmbwo ika. Agĩkĩrwo akome. Magĩikara makĩona nĩ amboekete. Nanyita. Tiguo. Magĩthondeka Ndekũra- tũmũthondekere mũmũteithia. Ibuku rĩu rĩ, na nĩkĩo ngwĩciria ona Catholic, for many years yagiragia mũndũ gwĩthoma, andũ mathome Bible, no a Protestant mecirĩrie atĩ nĩ Ngai ũreka atĩa, ũrahithwo. No Catholic nĩ yamenyete the moment mũndũ akambia gwĩthomera Bible nĩ akambia kũũria ciũria nyingĩ, tondũ nona andũ mambĩtie kũũria atĩrĩrĩ, nginya Kaini aingatwo rĩ, nĩ athire akĩgĩa mũtumia. Na akĩgĩa na city. Na mũtumia aumire kũ? So ũhoro wa Genesis tũtige kũrehe mũno. Nĩ bai tondũ nĩagĩire mũtumia. Tũgĩthondeka rĩrĩ program ya scripture ĩtagwo ũmũthĩ twarĩrĩria ũhoro wa Kingdom. Kingdom. Twarie ũhoro wa ũthamaki, tondũ nĩ ũthamaki tũtigane na maũndũ macio mothe ĩ, tũke haha ũthamaki. Niamba mũndũ na mũndũrũme na mahe dominion, namera masubdue. Na Bibilia kuma Genesis, tondũ nĩ ndĩmĩthiĩte through yothe, hatirĩ handũ yaragĩrĩria ũhoro wa ndini. Yaragĩrĩria ũhoro wa ũthamaki. Ũthamaki. Ũthamaki ũyũ rĩ, nĩ ũrĩkũ? Nĩ wĩciragia ta mũndũ wa Ngai, ũkeuria atĩrĩrĩ, ũthamaki ũyũ warĩrĩirio haha rĩ, na ndini ĩno rĩ, ciũkanagĩra ha? Ndini na ũthamaki cingĩragĩrĩra ha? Ndini nĩ ya Ngai? Nĩkĩ kĩa Ngai? Nĩ ũthamaki kana nĩ ndini? Njuge ngwĩciria niĩ Power ya Ngai rĩ, ĩrĩ ndini-inĩ kana ĩrĩ ũthamaki-inĩ? Automatically ĩ thĩinĩ wa Ngai. Na niĩ hakwa rĩ, personally, njuge nĩ ngoretwo thĩinĩ wa ndini so deep, ngathiĩ nginya nĩguo thiĩte nginya kũrĩa Vatican. Na nĩ mũkĩbundithia ũhoro wa secrecy. Ĩĩ, nĩ thiĩte nginya kũrĩa rĩu yani njuge Matũũra-inĩ practically. Yeah, practically. Na until gwĩciria nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũguo aranyitithanirie na akĩnjĩra njũke njarie kũndũ gwĩtagwo synagogue. Rĩu nĩ ndatũra kanitha-inĩ. Rĩu ngĩona kĩndũ kĩrigwo atĩrĩrĩ, synagogue rĩ, na tũtikĩrĩ kwa kũrĩa kwa Ayahudi na kĩ, what is it? Na ndagũkora ngwĩciria the first message I heard from you nĩyo ya the dominion of a man, atĩ Ngai nĩ aheire mũndũ dominion na ĩyo kingdom. Yaani, Ngai akĩũmba mũndũ, akĩmũhe supervision ya thĩ. Rĩu koguo rĩ, angĩkorwo he mũndũ ũreũria nĩkĩ nginya ona ũmũthĩ twĩ na apostle kana kĩ, nĩ ciugo icio. Na nginya ũmũthĩ wongerera kĩngĩ, tondũ ngwĩciria gĩkĩ nĩ tũkoretwo tũgĩthomithio in a different way. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa Jesu a establishire kingdom gũkũ rĩ, Thy kingdom come. Kanitha ya Catholic yugaga atĩrĩrĩ, a establishire thĩinĩ wa mũndũ, no ũmũthĩ nĩ wahunjĩria andũ, wamera ti thĩinĩ wa bita. Ndaugire nĩ bita-inĩ. Augire igũrũ rĩa ihiga rĩrĩ nĩ ngwaka kanitha wakwa. Okay. Nĩguo Jesu augire. Rĩu ithuĩ rĩ, No rĩu au mathondekaga nĩ bita. Ĩĩ, ithuĩ tugaga nĩ bita, na nĩkĩo hingo ciothe ta rĩu ona kanitha gwitũ tugaga no mũhaka tũkorwo na apostolic succession, atĩ ũgĩkunũrwo tondũ rĩu twakunũrirwo rĩ, no mũhaka ũkunũrwo nĩ bishop wĩna raini ĩyo nginya ĩthiĩte ĩkarorwo nginya kwĩ ũ? Kwĩ bita. Gwĩ bita. Ũngĩũrĩra hau, rĩu we ndũngĩtuĩka termed as a Catholic. That is one thing, one condition, atĩ nĩgetha No nginya gachaneli gakorwo nginya harĩ bita. Nginya harĩ bita. Yes. No Jesu augire atĩa? Rĩu ti hĩndĩ ndĩrakĩmenya. Ũguũrio ũcio wagĩa naguo nĩ mati waku. Hau nĩ ngũcoka Nĩ thome Ngai rĩngĩ. wakũguũrĩria, na igũrũ rĩa ihiga rĩu wĩrũgamĩte rĩ, nĩ ngwaka kanitha wakwa ũtangĩenyenyio nĩ kĩ? Nĩ mĩrango ya Basi rĩu nĩ twagĩco anja nĩ yacoka. Ũrĩa rĩu woire ũhoro ũcio rĩ, akĩoya mũndũ, akĩmũtua nĩwe kĩ? Akĩeheria Jesu. Akĩeheria Jesu, rĩu agĩkĩra Akĩrehe mũndũ. Agĩkĩra he mũndũ. Na akĩhanda mũndũ hau nĩgetha meherie kingdom, marehe religion. Rĩu No religion hau nĩho yethondekeire. Nĩho yethondekeire, no no na yoka rĩ, onake Ngai rĩ, nĩ akoragwo na mĩbango. Nĩ Ngai wa mĩbango, nĩoĩ ona kingdom ĩno rĩ, nĩ hagakinya handũ ĩthiĩ ĩke atĩa? Collapse. Ĩ collapse na ĩthire. Na nĩkĩo gwĩciria ona ciugo icio nĩ augĩte atĩ thĩinĩ wa kingdom ĩno kana kanitha ũyũ wakwa rĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩka atĩa? Gũtirĩ mĩthingi ya koma ĩkaũnina. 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 No rĩu rĩ, andũ kĩrĩa rĩu twareheirwo rĩ, no twareherwo a different kingdom ya mũndũ. Ya mũndũ. Na rĩu nĩyo ĩtuĩkĩte thaa ici it is crumbling. No ya Ngai. Na nĩyo yambatĩte ĩgatuĩka rĩu nĩyo ĩrarehe one world order. Nĩo marenda rĩu gũ control thĩ na through irio. Nĩ marang'ang'ana mũno. Ta rĩu Kenya rĩ, nĩnga ndirĩ na rĩtwa rĩu haha, no nĩ ngaririkana. Mũthũngũ wĩ Amerika ũrĩa mũtongu biũ, kambuni ĩrĩa ndongu biũ ya Amerika, nĩ ĩraingĩrire Kenya. Nĩkĩ ĩratũrehera? Ĩroka kuoya ũhoro wa mĩako, ũhoro wa ũrĩmi na maũndũ mothe. Tondũ ũngĩrora Jerumani thaa ici kwĩna demonstration nene mũno. Ũngĩrora kũndũ gũgwĩtwo France, nĩ France na Greece, nĩ kũrarĩ na demonstration nene mũno. Ya farmers. Ya farmers. Ningĩ rĩu nĩ kũragĩrĩ na demonstration ĩngĩ nĩ ũndũ wa nyamũ ĩtagwo AI, artificial intelligence, na nĩ ũndũ wa ũhoro wa LGBTQ. Marekire maandamano ũtarĩ wona, makiuga, "Don't touch my child." Kĩrĩa ĩrekwo, demonstration icio cirekwo ũguo, director nĩ egũtwĩkĩrĩra. "Don't touch my child." Atĩ marauga ndũkahutie, tondũ mwana areherio ũhoro wa kuonio wĩ mũirĩtu, ũtigwo ũremain ũrĩ mũirĩtu, tondũ ũthamaki wa Ngai ũrauga atĩa? Mũirĩtu aremain arĩ mũirĩtu na mũndũrũme aremain arĩ kĩ? Mũndũrũme. Rĩu nĩ hagĩte na confusion. Nĩgetha maciarane. Rĩu naguo ndini rĩ, ĩrenda mwanake agarũrũke atuĩke mũirĩtu na mũirĩtu agarũrũke atuĩke mũndũrũme, nĩgetha manine he kaũndũ kehithĩte mũno, nĩgetha manine rũciaro. Marĩkia kũnina rũciaro rĩ, marehe nyamũ ciretwo aliens. Okay, iria ciarĩ kuo tene. Iria ciarĩ zicoke. kuo tene. Nĩgetha tũciarithanio na alien, marehe rũrĩrĩ rũngĩ rũtarĩ affiliated na Ngai. Rĩu nao rĩ, nao ti Ngai, ona niĩ no ndĩmere without ever any fear, nĩ acerere. Nĩ acerere. Nĩ acerere. Tondũ Ngai already kingdom yake already nĩ ĩhandĩte. Ngai nĩ akoretwo akĩharĩria andũ nĩgetha mahote gwĩka atĩa? Na Kenya ĩrokanĩra no handi ũcio wa Ngai. Ta rĩu rĩ, reke ngwĩre, nĩ ũiguĩte andũ makiuga ũhoro wa revival na Kenya na Kenya, thĩinĩ wa Kenya, na ndĩna ma nĩ ngoretwo ngĩaria, ũkaigua andũ aingĩ, yani kwĩna warahũku wa mũndũ mũirũ, ona andũ aingĩ, especially aya mathiaga kũrĩa kĩrĩma-inĩ Mount Kenya, nĩ ũkũigua makiaga gũkũ anga nĩkuo Zion, Mount Kenya. Nĩkuo maathani marĩ. Kuo maathani Niĩ marĩ. nĩndĩmonete. Nĩthiĩte hau. I hope nĩ ũrĩndwara mũthenya ũmwe. Nĩndĩgũtwara. Na Ngai ona angĩrĩ. ndĩigua nĩ ũrĩa mũratha gũthondeka documentary ya kuona rũgendo rwa Bible here in Kenya. No ngaigua atĩrĩrĩ, na o ta ũrĩa kingdom ya Ngai ĩre establish gũkũ Kenya rĩ, noguo onayo kingdom ĩno ya mũndũ ĩreka atĩa? Ĩrageria nĩgetha ĩkaunte. Ĩni tondũ nĩ ndĩracokete kũigua ona nĩ marenda kũrehe the whole headquarter ya UN. Already ĩ Kenya. Niĩ nĩ kũigua ndĩraigua atĩ Already nĩ yambĩrĩirie. Nĩ yambĩrĩirie. So ngwĩciria It rĩu is haha working. we are trying to fight the two kingdoms. Marenda kũrehe rĩrĩ. Kũhanda ũthamaki wa ngoma Kenya. Tondũ nĩ maraiguire nake Ngai nĩ arahanda ũthamaki gũkũ. Rĩu marenda kũũgũthĩra kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. No rĩu nĩ wĩna hinya. Nĩ Ngai wĩna hinya. Tiguo. Na nĩho marenda bado gũthondeka nyamũ ĩgwĩtagwo nona Haiti. Haiti na Kenya nĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩguo. Foundation ya Haiti nĩyo foundation ya Kenya. Na rĩrĩa andũ makamenya ũhoro wa Haiti marehe Ngai thĩiniĩ, Haiti ona matwara Reke Squad kũu, Reke Squad ĩgathiĩ ĩkagũthwo yothe. Ĩkagũthwo yothe. Na nake ngwĩciria Ngai nĩ araruta wĩra. Na nĩ njũĩ ona nĩ arahũthĩra ona atongoria acio kũmera ĩhĩ ũhoro nĩ waũ? Nĩ wa Ngai. Nĩ wa Ngai. Na nĩkĩo nĩ ndĩrakena nĩ ndaiguĩte handũ na our first lady nĩ aronire reke tũcarie njĩra ĩngĩ. Tũcarie Ya njĩra ya njĩra ya Ngai. njĩra ya Ngai Rĩu na niĩ njĩra ya ndĩrenda thayũ. atĩrĩrĩ. Wana mwanaria nao arĩa mũkwaria nao rĩ, niĩ I am offering nĩ ngũthiĩ Haiti nyonane na kiongozi ũcio. Mamwĩtaga atĩa? Etagwo atĩa? Reke rĩrĩ. Mwanake ũcio etagwo atĩa? Reke tuge Nĩ ũcio atĩrĩrĩ. nĩ mũngĩkĩ? Reke tuge atĩrĩrĩ. Na ningĩ kwaria na mũndũ. Maũndũ maya rĩ ma tũtirenda kũmarĩrĩria mũno. Reke arĩa mekĩra no o ũguo waiga rĩ, hĩndĩ ĩrĩa macemania rĩ, nĩ njũĩ tondũ nĩ matwĩtaga. No tũtingĩaga kamũgambo tũngĩmera. Mere ndĩtiarĩ. India. Mere nĩ ngũthiĩ kuo. Nĩ ngwĩgatĩra tigiti, nĩ ngwaria na mwanake ũcio na ndĩmũrehe nginya gũkũ Kenya, ndĩmwĩre gũkũ nĩguo kĩhumo kĩa maũndũ. Twanjie Ngai, tũthiĩ tũmũtware ndoke gũkũ synagogue, njoke ndĩmũtware kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga, ndĩmuonie maathani ma Ngai. Njoke ndĩmwĩre rĩu thiĩ ũkamathe Ngai. Nĩũĩ nĩkĩ Haiti? Haiti nĩyo bũrũri wa mbere wa kũhota mũthũngũ na kũgĩa na independence. 1804. 1804. Ũguo Haiti nĩ ũguo bũrũri wa mbere wa kũhota ngoma na thirikari ya Na ngoma. Hĩndĩ ndarĩ kuo rĩ, tondũ no akĩgweta rĩ, nĩ njikarĩte na ngĩthiũrũrũka bũrũri ũcio wothe. Nĩ ndathire kũndũ kĩrĩma-inĩ, ngĩkora kĩnyũmba kĩ mũtitũ-inĩ gĩtagwo Citadel. Ngwĩciria no mũrore mũthiĩ mũgungu Citadel in Haiti. Nĩ nyũmba yakirwo na mahiga maya ma tiga 9 na tiga 18. 9 times 5 nĩ kĩ? 45. 45, kĩhiga. Yani kĩhiga gĩakuonagĩrwo nĩ ngombo, like ona ngombo ta 10 citingĩhota kũruta ihiga thĩ rĩmwe, no nĩcio ciatwaraga kĩrĩma-inĩ na magĩthondeka that citadel. Gĩcoka ngĩthiĩ harĩa thĩ rĩ, he kũrĩa palace ya gatagwo King Christopher aikaraga, na agathondeka nginya kĩndũ tarĩ kĩriũa atĩ nginya andũ arĩa me kũrĩa thĩ rĩ matingĩona nyũmba ĩyo, tondũ warora kũu ũracinwo nĩ reflection ya gĩcicio, na magĩkĩra matawa atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka atĩa? Kuona nyũmba ĩyo. Mũndũ ũcio agitĩrĩte atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmũhutia, no akwĩrire nyũmba ĩyo nĩ stroke. Stroke. No arĩ na ũgitĩri atĩ gũtirĩ anything gũtirĩ mũndũ ũngĩmũkuhĩrĩria. Ũngĩmũkuhĩrĩria. So niĩ hakwa rĩ, ndĩ kũu Wamĩta ngĩrwo Citadel? Ĩĩ, ĩtagwo Citadel. Ngĩthiũrũrũka kũu rĩ, kana ona ngiuma Haiti, ndaugire atĩrĩrĩ, thank you God, nĩwahotithia nginye headquarter ya caitani. Rĩu niĩ demon ici mũrũaga nacio na kĩrĩ, Ĩ, nĩũciũĩ. Niĩ ndakinyire kũrĩa Na ũgĩciona. Kũrĩa kwĩ Niĩ nĩ ngwenda gũthiĩ Haiti. I'm telling you, tondũ nĩ ngũthiĩ ndĩ na thabarĩ ndĩrathiĩ rĩ, nĩ ngũkinyithia magũrũ makwa Haiti. Kandĩ ĩyo ĩtagwo atĩa? No wone namba ya thimũ ya kandĩ ĩyo ĩtagwo atĩa? Okay, tagwo Sirisi, no andũ aingĩ makĩmũĩ Barbecue. Barbecue. No nyende kuonana na barbecue, nĩ ngũcaria. Weterera tu. Maũndũ maya rĩ, tũgũthiĩ o kahora. Nĩ ma ũngai hĩndĩ ĩrĩa warehe Kamwaine na barbecue, tondũ ũranjĩra njeterere, kawathire kũmwĩra, kawathire kũmwĩkĩra rũthario. Nĩ kosa kũu Haiti 90% 90% nĩ a Catholic. Nĩ a Catholic. No nĩ Sunday. Nĩ Sunday. Kuma Monday. Magacoka mĩtugo-inĩ. Magacoka mĩtugo-inĩ. Rĩu nĩ twa reke tũ conclude haha ũhoro wa ndini na ũthamaki. Nĩ kĩĩ kĩa Ngai? Nĩ ndini kana nĩ ũthamaki wa Ngai? King, thy kingdom Thy come. kingdom come. Na ngwĩciria nĩkĩo rĩu twambĩrĩirie ũhoro ũyũ, nĩgetha tũ establish kingdom ya Ngai thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Kĩu nĩkĩo kĩhumo na kĩu nĩkĩo kĩu nĩkĩo tũraria ũhoro wa revival. Yes, na reke ngwĩre, kingdom ĩno ya twareheirwo nĩ mũndũ rĩ, nĩ ĩritũ nĩ ũigua rĩtwa brainwashing. Na nĩkĩo Ĩyo nĩyo ndini. Nĩyo ndini. Nĩ Na brainwashing. Na nĩkĩo Tondũ tũrahunjia ũhoro wa yaingĩrire thĩinĩ witũ atĩ nĩ ũgũkora andũ ta rĩu he handũ tũrarĩ mũcemanio, na mũcemanio nĩ outside religion. Nĩ ũranyitithania Agĩkũyũ othe. Na marathondeka nginya gatiba, na no nyende kũ introduce kwĩ andũ acio, athuri acio nĩ athuri a bata mũno, marenda kũnyitithania rũrĩrĩ, mareta Kamũingĩ United. Maigua Kamũingĩ rĩu nĩ marĩ na mũcemanio na marathondeka gatiba na kĩ, ũrĩa katiba ĩgwĩka atĩa, kĩrĩa gĩgũtũ govern. No kĩrĩa kĩamakirie nĩ atĩ ona tumĩte na tũkiuga andũ aya nĩ megwĩka atĩ nĩ marega na ndini, rĩu nĩ marũmĩrĩra ũndũire wao rĩ, no ũrona aspects cia ũndini thĩinĩ wa kĩ thĩinĩ wao. Tarĩu gwakinya handũ crowds ya kuga nĩkĩ kĩratũnyitania, ũkona nĩ marehe nginya ũhoro wa mathiko, na rĩu mbica ĩrĩa ĩno ya mathiko rĩ, nĩ mathiko mao ma kanitha. Ĩ ũrĩa tũgũraga mathandũkũ mena goro, tũgecabithia mbica, nginya mathandũkũ no makorwo nginya na mũtharaba. Rĩu aingĩ makiuga, we niĩ ithandũkũ rĩakwa rĩtikanakorwo na na mũtharaba. Nĩkĩ arauga nĩkĩ? Arauga nĩkĩ? Nĩ kũgeria kuga atĩrĩrĩ, what do we have different from acio arĩa rĩu me kanitha-inĩ rĩ, na ithuĩ twĩkĩte atĩa twĩmenyete? Mwĩroreri wa tabarĩra wa Thingira ya wa Ndũra, nĩ ũthuthuria tũreka. We are on a journey, na nĩ tũgũthiĩ kũndũ kũraya, nĩ tũkuma nja ya Kenya, nĩ tũgũthiũrũrũka itoka ciothe cia Kenya, na nĩ tũgũthiĩ ndini-inĩ ciothe cia PCA, cia Catholic, Anglican, ndini cia Reggio Maria, ndini ona icio cia ũhoi wa ngoma, ndini ya Mũngĩkĩ, ndini ciothe nginya Gaza, tondũ nĩ tũrenda kwenda kũmenya nĩ ndini ĩ kana nĩ ũthamaki. Ngai rĩ, nĩ mũthamakie kana nĩ mũnene wa ndini, nĩ bishop kana nĩ archbishop, nĩgetha tũhote gũkũrana tũmenye atĩrĩrĩ, haha Jesu tondũ nĩ atũtigĩire kiugo gĩkĩ rĩ, Jesu etagwo Jesu kana etagwo Yeshua? Na tondũ gũtiarĩ na alphabet ya J thĩinĩ wa Hebrew, thĩinĩ wa Greek na thĩinĩ wa Roma, ona Aramaic ciothe, ona Amharic ĩno ya Ethiopia, gũtirĩ J, nĩ Yeshua. Na nĩgetha mũndini agarũre rĩtwa Yeshua ekĩre rĩtwa rĩngĩ rĩ, arute rĩtwa, arehe, arute rĩtwa Yeshua Joshua, arekere Joshua, nĩkĩ gĩatũmire? Tondũ interpretation, no ũ interpret anything else, no ndũngĩ interpret rĩtwa. It is illegal to interpret a name. So where did they find this name from? Is it the kingdom we are talking about? Kanitha nĩ kingdom kana kanitha nĩ religion? Na religion rĩ, nĩ ya Ngai, ũthamaki-inĩ wa Ngai, kana nĩ ya Ngai, nĩ ya ngoma, ũthamaki-inĩ wa ngoma? Tofauti nĩ kĩ? Nĩgetha tũhote kũmenya atĩrĩrĩ, religion ĩtũmĩkĩte gũgũteithia atĩa? Religion nĩ ĩkwakĩte ĩ kana nĩ gũkũ brainwash? Nĩ ĩtũmĩte ũkinyũkie ikinya rĩrĩ kana ikinya rĩrĩ rĩngĩ? Twaranĩirwo na Ngai kũ? Twaranĩirwo na Ngai religion-inĩ kana kwaga kũmenya Ngai nĩ mũthamaki? Hau nĩho ĩtagwo dominion. Na tũco anyway, nĩ weka wega mũno nĩguo warĩkĩria, na tondũ nĩ topic yagĩrĩirwo nĩ gũtiga andũ na ciũria. Na niĩ ngũrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ, handũ hothe ũngĩgathiĩ wĩrwo ũndũ na ũinũkie ũkiuga ĩ nĩ ũguo, ũmenye nĩ wa brain wash. Nĩ wa brain. Wagĩrĩirwo nĩ waigua kaũndũ ta kau waigua ũmũthĩ rĩ, ikara thĩ, thagumia, cokia ithamia, wambie kwĩyũria ciũria. Wĩyũrie ciũria. Ndũkanae kũigua ũndũ onani ngiuga uge "Ĩ, mũthuri ũcio, baba ũcio nĩatwĩra ma aria." Ũcio aria ndeto No, you have to criticize nĩgetha Ngai gũtwĩra atĩrĩrĩ, secrecy. The messianic ĩtagwo Messianic secrecy. Nginya thĩinĩ wa Bible. Nĩ ũgatũrehera the next episode, nĩ tũkamenya the messianic secrecy, nĩgetha tũmenye kana nĩyo twahĩngĩcĩirwo. Karirikana hingo ciothe, ririkanaga thabarĩ ĩno tũreheirwo nĩ Besma Peniel, njorua cia ũigithia. Andũ acio nĩ magwetereire nĩgetha mũigithanie nao, mũthereme nao, na mũgĩe na kĩrathimo kĩa Deuteronomy 28 from verse 1 to 14. Thengiũ mũno, Ngai amũrathime na Ngai amwende mũno. Reke tũcemanie the next episode, which is coming very soon, na nĩ ndagũthaitha mũno, subscribe, share and like. Ngai amwende. Namba ciakwa ciĩ hau, namba cia maũndũ mothe ciĩ hau. Hũra thimũ, andĩka email, website nĩcio icio ũrona hau. Ngai akwende, Ngai akũrathime. Ũngĩrotherema, ũngĩrorĩma gũkumia, ũngĩrogĩa, ũngĩretũkĩrwo nĩ mahiũ, na ũngĩrwandũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen.